Ndo mwena kurekereria mihango ya gucokia arutwo thukuru kiumia giki kingi twerekeire riri mihango eno enyitite thinga kona ciothe cia bururi wa Kenya. Nie na nie ni ndoka amwe na timu yakwa nigetha tukorwo tugikumenyithia mohoro Matuuraini maria matinda makihanika kundu gutiganite. Mabere ndaya reke twambe tumenye mamwe mamo. Kuna baba, mama na watoto watatu. Wote ameaga. Andu atano a family mwene makuire utuko wa gukia umuthi ituraini ria Githurai gugikuirwo marahuhirie ndogo ya jiko maraketie nyumba. Gideon Moi gwikora gicajama-ini thutha wake kuhingirerio riria guthiite kuhumbwo thumbi ni muthuri wa ruriri rwa Tarai mwena wa Kapsisiwa. Kuria mari nacio citira maigana riu no nginya tumacenjie tumagurire nguo ingi. Na aciari guteta ni thogora wa indo cia ciana gucoka thukuru kuongerereka gikiro kinene. Jira cito cia kwaranĩria thikũ ciothe ikoragwo ĩ Kameme TV Kenya kũu nĩ kwa mũtambo wa Facebook wakwa mũndũ kĩũmbe nĩ Gichimu Joseph na ningĩ no twethe gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 na kũrĩa gwa 21182 nĩ namba itũ ya ethemethi. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gichimu tũgũkorwo tũgĩteithania na Wangoi Mwale wa Mwangi ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko hwaĩ-inĩ ũyũ. Kuri na kieha itũra-inĩ ria Githurai kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na one thutha wa andu atano a nyũmba ĩmwe gũkorwo makuĩte na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Kũrĩa kwĩrwo atĩ andũ aya marakuire na one kumana na kũhihia ndogo ya makara kuona mĩĩrĩ yao ĩkĩoneka nĩ maabithaa a borithi marakorire thagiri ĩrakanaga ona gũtuĩka ũthuthuria baranginyo rĩu nĩ wambĩkĩtwo. Nũngari wa Kamau no ratwambĩrĩria na riboti ĩno ya kieha. Mwaka mweru wambĩrĩirie na maithori kũrĩkaria itũra rĩa Githurai Kiambu thutha wa andũ atano a family ĩmwe gũkorwo makuĩrĩire nyũmba. Kĩeha kĩgirĩko nĩcio ikunĩkĩirie itũra rĩrĩ, andũ aingĩ magĩtigwo na ciũria nyingĩ ciũria andũ aya makuire. Nikaingia kwa nyumba nikakuta watu wote ni baridi, watoto nini, nikijaribu nisikie kama kuna mmoja moto tu jaribu kuokoa. A family of 5. That is the father, the mother, and their 3 children were confirmed to have died. Muthuri, mutumia, mwana wa mweri umwe na ngeri athi wa miaka 10 kurekwirwo makuire kumana na kuhihia ndogo ya makara na kuringana na maafitha borithi nyumba ĩrĩa maikaraga ndĩrĩ na rĩera rĩa kũigana. Na baba, mama na watoto watatu. Wote ameaga. Huyu jamaa mwenye boma, huyu baba ya boma ni rafiki yangu. Bibi yake ni rafiki yetu. Kurerikana muthuri mwene nyumba ĩno ararutaga wĩra wa kwendia mbembe na nĩcio rahihagia ĩndĩ kwambia kura araingĩria thagiri nyumba gũkĩrĩkana thutha wa kũhihia ndogo ya makara family yothe ĩrakuorwo kahora. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nje. Tulikuwa nataka kwenda pikipiki lakini tulirudi hiyo mvua sasa. Pia ndiye alikuwa anaanza shughuli ya kuzamusha mahindi, labda ndiye aliingia kwa nyumba akahakisha jiko kwa nyumba. The contents were dry. We suspect maybe possibly they died out of suffocation. Kamanda wa borithi mwena wa Ruiru Phineas Lingera agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde nĩ ugĩte ũthuthuria nĩ ũkwambĩkwo nĩ gũkũrana wega kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie atano aya gũkua. We are warning the members of the public, especially now that it is raining, for a house that has very little ventilation. It is very dangerous to have a jiko inside that house. Mĩĩrĩ yao ĩrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City kaunti-inĩ ya Nairobi na kũringana na honge cia ũgitĩri ũthuthuria wa postmortem nĩ ũgũkorwo ũgĩtabanio. Ndeto ĩno ya kĩeha yũkĩte mathaa manini tu thutha wa ciana ithano gũkua oro kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa kũgwa irima-inĩ rĩa gũte maĩ ma gĩko.
Riboti ya kieha muno kwambĩrĩria mwaka wa 2021 kuma mwena ũcio wa Kiambu. Mũndũrũme ũmwe wa kuma itũũra-inĩ rĩa Komarok kũrĩa Gaciĩ nake nĩ akuĩte na ũũ nĩ thutha wa kũhũrwo nĩ mũndũ kũrekũĩrwo atĩ nĩ mũrata we mũciĩ-inĩ kwa mũndũ na kũrĩa maranyuagĩra njohi mũthemba wa chang'aa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Thutha wa gĩkuũ gĩkĩ rĩu aikaria itũũra rĩrĩ nĩ mehĩtĩte na makauga atĩ nĩ mekuoya mawatho moko-inĩ mao, makiuga atĩ nĩ manogete nĩ gũkaĩra thirikari amu gũkinyanĩria rĩu andũ makĩria ma 10 nĩo makuĩte na njohi ĩno na ingĩ nyingĩ na angĩ aingĩ gũkorwo magĩtuĩka igege. Mwandĩki witũ wa Njiko arĩ na riboti ĩno makĩria. Kũrokire kĩeha itũũra-inĩ rĩa Komarok Gaciĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiemba thutha wa mũndũrũme ũmwe kũragwo nĩ mũndũrũme kũrekwo maranyuaga chang'aa hamwe mũciĩ-inĩ wa mũndũ wendagia njohi ĩno na gũcoka gwĩthara. Ĩthire njohi tondũ ciana citũ rĩ igwĩkwo atĩa? Tũngĩka atĩa? Twĩna kĩimba gũkũ nyũmba kĩronekire nĩ ũndũ wa njohi ĩno, korwo gũtirarĩ njohi rĩ gũtirĩ kĩimba kĩngĩonekete. Nĩ gĩko kĩrakarĩte aikari a Komarok na macũngĩrĩria macina bikibiki ya mwĩkũĩrwo na ũndũ ũmwe na nyũmba ĩrĩa gĩko kĩu kĩhanĩkĩire. Ndawa cia kũrebia, bangi, kila kĩndũ ciothe inyuagĩrwo gũkũ. Nĩwona gũkũ marigũ-inĩ ũrĩa kũhana tarĩ kĩharo kĩa mbarathi. Anake arĩa othe anini othe matũrĩte gũkũ kĩharo gĩkĩ. Kuma rũcinĩ thaa 11:30 makoragwo me haha. 11:30 na ĩthiaga mũfululizo nginya ona ũtukũ. Gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa icigo iria igũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi ngananie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Aikari makiuga rĩu makĩria ma andũ 10 nĩ makuĩte kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kumana na thĩna ũyũ. Kinyaga handũ andũ makauga ciigana nĩ cieka atĩa? Kana tiguo ya andũ aitũ? Tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩreraga ciana ciatuĩka nĩ ciaigana cia gũtuĩka cia gũthiĩ kwĩmathĩra igatuĩka cia gũthiĩ njohi-inĩ na igatuĩka cia kũragĩrwo kũ njohi-inĩ, kana tiguo? Arĩa marigicĩirie inyuĩro icio cia njohi makoretwo magĩteta nĩ kwaga thayũ kuona arĩa maranyua maihũraga inyuĩro-inĩ ici nginyagia mĩgũnda-inĩ yao na ũrĩa wageria kwanĩrĩra ndeto ĩno akarutĩrwo mũkana wa kũragwo. Tugeretie nginya kwarĩria mũmbunge witũ na tarĩu tani ndageretie nginya kwaria hĩndĩ nginya ũndũ wa bara ndĩrararire karũri cero nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũguo tũrageria gwĩka ũndũ tũkanyitithio gwĩ thigari ici na nĩ twarega rĩu tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ. Nĩ mamenereirie wathani wa matũũra, honge cia ũgitĩri hamwe na atongoria ao makiuga kũhotekeka nĩ manyitanagĩra na endia njohi na ndawa cia kũrebia kuona ona thengia wao gũteta gũtirĩ ikinya rĩtacũkagio amu ciendagio kuma kĩroko nginyagia hwaĩ-inĩ. Tora rĩrĩ rĩna chifu, rĩna headman, rĩna borithi na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩkagwo. Njohi ĩthire Gaciĩ tondũ tũgeretie gũkarema. Njohi ya mĩciĩ ya chang'aa. Ane chang'aa. Mĩciĩ ĩrĩa yothe yendagĩrio njohi nĩ tũmĩũĩ. Kana tũtimĩũĩ. Tũgũthiĩ ũmwe kwa ũmwe ongorwo matikũnina njohi tũmathamie gũkũ kana tũmaninĩre kũndũ kũrĩkũ. Kana tiguo andũ aitũ? Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde na njĩra ya thimũ, CPD wa Kiamba Mũciri Nyaga augĩte njũragano ĩyo yaya gũkorwo ĩracũngĩrĩirio nĩ ngucanio gatagatĩ ka mwĩkũĩrwo na mũtigairĩ. Ĩndĩ akiuga ũnyui wa njohi ngananie gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũrĩ igũrũ no nĩ mehĩtĩte kũhĩtana na thĩna ũyũ kaimana na oho kuongerera mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũthiĩte rĩũrĩro nĩ yambĩkĩtwo. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjiko. Aya nĩ riboti ĩngĩ ya kĩeha mũrũri wa Kameme TV, maũndũ marĩa marahanĩka matukũ tũrĩ, maũndũ ma kũgegia hanake nĩ megũthira nĩ njohi by the way maga kũrorwo. Honge cia wathani na ũndũ ũmwe na thirikari cia matũũra wĩra kũrĩ inyuĩ. Mũrũri wa Kameme TV rĩu ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini, twambe tũthiĩ kũrĩa nduka-inĩ tũthũkũme, no ũkĩririkane no ũrathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra thĩinĩ wa njĩra citũ ciothe tondũ nĩ hingũrĩre, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene, koguo ndũkanyegenyũre mũtambo.
Maya ni mohoro ma Kameme TV. Synagogue of Hope Church Kasarani ni marakumenyithia ati o muthenya wa Sunday ni marikoragwo na ibada thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 rucini o nginya thaa 5 na service iyo ingi igacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada iritongoragio ni Apostle Teresia Jenga nyitana na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wigwa kumucie kuhitukira Kameme TV o muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 4 rucini. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Njetago wajiko wake no thiagoragwo ndi mutabania wa tabarira etagwo ririmbuka thiini wa Kameme TV. Nie ngakwendithĩria thigũkũ ena irathimo na mwaka mwerũ wina umithio. God bless you. Merry Christmas and a Happy New Year. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nayo gathie na mbere na kumamukira oria mahana ni ngatho ni tondu wawe uratwirorera hwaini wa muthenya wa umuthi thutha mihango mingi ya back to school. Ni ugurire indo ciothe by the way kana okuga atia no wega menye uria gwagitinda umuthi. Aya tuthie nginya kuria Uasin Gishu ekumerire githagathago kiroko kia muthenya wa umuthi kuria mwena wa Kapsisi wa kaunti-ini ya Nandi na kuria seneta wa Baringo rodomwe na moikarire giti wa kiama gia KANU Gideon Moi ahingireirio na kuhundurwo agithie kuhumbwo thumbi ni muthuri umwe wa ruriri rwa Tarai ta mutongoria wa ruriri rwa Kalenjin. Aikari aya ninge ni mahingire barabara na kamuthingiriria ahunduke igongona riri rigithata na wikaniria wa ciugo gatagati ka miaho yothe yeri ya thuri ya Tarai womba iguru makiria mwandiki moro wa gunya tindakirumanirira na riboti ino. Githagathago nĩ kĩyumĩririe kĩroko kĩa ũmũthĩ mwena wa Kapsisi wa kaunti-inĩ ya Nandi thutha wa magana ma mbeũ njĩthĩ na aikari a mwena ũyũ kũroka kũhinga barabara mathaa-inĩ ma thinacara cia rũcinĩ na kũmũhingĩrĩria seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi nĩguo ndagakinye mũciĩ kwa ũmwe wa athuri a mũhĩrĩga wa Tarai kũrĩa gũtanyĩtwo kũhumbwo ta mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Kalenjin na gũtuthũra ũng'ethanĩri mũnene gatagatĩ gake na mũnini wa President William Ruto. Gideon egwĩkinyĩtie mwena ũyũ mathaa-inĩ ma thaa 10 cia rũcinĩ mbere ya gũcemania na aikari aya maiyũirwo nĩ marakara maingĩ kũrĩa mendire kũmenya gĩtũmi kĩa igongona rĩrĩa atarĩ na irathimo cia atongoria kuma mwena ũyũ. Gũkũ ningĩ mahinyĩrĩirie gĩturwa kĩu nĩ gĩathukĩirwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Igeria rĩa Moi gũthaitha aikari aya mamwĩtĩkĩrie kũhĩtũka nĩ rĩringire ihiga. We want to thank the residents of Kapsisi for showing solidarity that nothing should be carried out in their soil without their consent. And we want to say that nobody should come to Kapsisi without consulting the people of Kapsisi. Mimi sitaruti nyuma hata siku moja. Sitaruti. Na hivi karibuni si hawezi kuchukua mwezi ama siku. Moi atakanyaga hii area. Kama nataka mtu yao aite
Mimi sina haja na mtu ya mtu. Igeria rĩa Christopher Koyogi ũrĩa gũtanyĩtwo gũtabania igongona rĩrĩ gũthaitha mũingĩ ũyũ narĩo nĩ rĩringire ihiga. Thutha wa ikaria ya kũhinyĩrĩria Koyogi nĩ ahagũrirwo kuma gĩturwa-inĩ gĩake ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rwa Tarai. Noguo ndarĩ na hinya wothe gũtabania igongona rĩrĩ. Ati nasema ikifanyia Moi kupatia nguo ya kuvalisha, ati nakuja kuchoma nyumba yangu. Kama rati nakuja choma nyumba yangu, mimi nalaumu nani? Wakitaka kuja kuchoma, wakuje kuchoma. The Council of Elders were not consulted. We have the Supreme Council headed by Reverend James Pasi. And Koyogi has been expelled from the council. And he has no mandate to purport to coronate anybody. Ona kũrĩ ũguo gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ athuri a mũhĩrĩga ũyũ wa Tarai makiuga atongoria othe marĩ na kĩhoto gũcera kaunti-inĩ ĩno ya Nandi. Gĩko kĩa ũmũthĩ kĩrutĩte kamweneni ka ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwĩyumĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley gatagatĩ ka Moi na Ruto. Gũkũ erĩ aya makĩhĩtahĩtana gũtongoria rũrĩrĩ rwa Kalenjin mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Aya, tukiuma mwena ũcio wa Nandi. Thirikari nayo nĩ yugĩte atĩ nĩ ĩharĩirie kũigana o rĩrĩ gũtigarĩtie thikũ ĩmwe tu nĩguo arutwo makorwo magĩcokereria thukuru kwambĩrĩria tamu ya kerĩ. Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha ningĩ nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arutani nĩ ũndũ wa matikae kũingata arutwo nĩ ũndũ wa bithi, na ningĩ gũthing'ĩrĩria thukuru cikorwo na ceceni cia gwĩthambĩra moko, na nĩguo arutwo matigatinde magĩtio sanitizers mahinda kwa mahinda. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũnyabara itĩ cia gũikarĩrwo nĩ arutwo thukuru-inĩ wa Gĩbĩra gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha. Magoha augĩte itĩ ici na iria cirekereirio thukuru-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikinyanĩire ikĩro, akiuga atĩ kuongererwo gwa itĩ mathukuru-inĩ ti kuuga arutwo atĩ nĩ magũkorwo makĩhota gũikara haraihu na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũhotomia ũtheremio wa mũrimũ wa COVID-19, ĩndĩ nĩ marĩkoragwo na tũrembeko twa kũhumbĩra kanua na maniũrũ. Don't come and start on Monday to say, oh, this desk is not 1 meter. You will be talking to yourself, because you will not see any 1 meter. Our children must be at school and they'll be sitting closer than 1 meter. And they shall all be masked. And this has already happened. The schools were open, all of them. And the only thing is that they were not sitting close to 1 meter, but they were wearing masks, there was flowing water. And the schools were not like you are being shown on certain television channels. Arutani nĩ marutĩirwo mũkana wa kwaga gwĩtia arutwo sanitizers magĩcoka cukuru, akiuga to mũhaka arutwo macoke na sanitizers, gũkũ akĩũria mathukuru makorwo na ceceni cia gwĩthambĩra moko. Situation where some teachers are asking children to buy sanitizers in large quantities and take to schools, that shall not be allowed. Because of the 16 million children we have, maybe 50 of them are erratic in thinking. You do not want to give them a situation where you bring so much liquid sanitizers to a school, which they will use for other things. And I don't want to say which other things. You are intelligent, ladies and gentlemen. You know what they will use it for. Arutani nĩ moretio kwaga gũkorwo makĩingatĩra arutwo bithi ya tamu ya kerĩ, ĩndĩ akiuga ũũ ti kwĩra aciari matikarĩhe bithi. That you don't send children home to go and do nothing. They have already been home for a long, long time. I'm asking the teachers to do what I usually do, to disregard reports, take a ride to the home and see whether this family you are sending the child back to, the child can raise the money. If the child cannot raise the money, together with us, together with the government, we'll start looking for another small scholarship to identify the children that must actually be assisted. Arutwo makoretwo mũciĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 9, Magoha akiuga arutwo kĩrathi gĩa 8 na kĩrathi gĩa form 4 marĩkia gũtiriha igeranio ciao magũikara mũciĩ nginyanagia arutwo aya angĩ makorwo magĩtiriha tamu yao ya gatatũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.
Na rĩrĩ arutwo matanyĩtwo gũcokereria mathomo mũthĩ wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte, aciari nao nĩmathiĩte na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa kuongerereka gwa thogora wa uniform, makiuga atĩ matirerĩgĩrĩire mathogora maya no makorwo magĩcenjia. Amwe a aciari arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna augĩte atĩ mahinyĩrĩirio rĩu kũgũra o indo cia mũiganĩra wa mbeca iria mũndũ arĩ nacio, makiuga atĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 nĩkĩmahinyĩrĩirie na njĩra nene. Thutha wa rũtha rwa mĩeri 9 arutwo marĩ mĩciĩ, meharĩrĩria ma kũmacokia thukuru mũthĩ wa Jumatatũ nĩ mambĩrĩirie, na mwena wa Thĩka mĩhang'o mĩingĩ yuma ya kũgũra uniform ũndũ ũmwe na indo iria arutwo marabatara gũcoka nacio. Kũringana na aciari arĩa megwĩkinyĩtie nduka itiganĩte cia wendia wa uniform mwena wa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, makaĩte kuongerereka gwa thogora wa uniform, aingĩ makiuga marabatara kũgũra makĩria ma uniform ĩmwe. Ngwĩciria nĩ mongereire kũringana na ũguo maraikarire mũciĩ mĩeri almost 9 months. Nĩ mongereire mũno, nĩ marĩte mũno, so uniform yake ndĩramũigana. Nguo iria marĩ nacio citiramaigana, rĩu no nginya tũcenjie tũmagũrĩre nguo ingĩ. Aciari makaĩte kũhinyĩrĩrio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, makiuga aingĩ nĩ mateire mawĩra, gũkũ magĩtarĩria matirĩ na wĩki o tiga gũcoka mĩhuko na kũgũra indo ciothe iria irabatarania gũcoka thukuru. Andũ nĩ marageria at least sacrifice nĩgetha mone school fees, tondũ rĩrĩa COVID yaingĩrire andũ nĩ marucire mawĩra na gũgĩkorwo rĩu gũtirĩ na mbeca icio na still ciana irarĩ o mũciĩ. Ndeto ĩngĩ hamwe noguo aciari aya maugĩte harĩ ona mũrigo megũkorwo makĩaũrwo, kuona rĩrĩa arutwo megũcokereria mahũthĩro ma mũciĩ nĩ megũkorwo makĩnyihanyiha, na ũguo ũyũ no ũmwe wa maũndũ marĩa mekũmahotithia gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, endia a uniform maugĩte matingĩringithania mahinda maya na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, gũkũ magĩtarĩria ũrĩa thũgũrĩ ĩcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene, kuona gũtirĩ na namba nene ya agũri marekinyia matuka-inĩ. No maroka, no nĩ gũkoretwo kwĩna moritũ mwaka-inĩ ũyũ, na kũringana na ũrĩa tũngĩringithania na 2019 ũrĩa andũ mokire kũgũra indo gũkũ, nĩ tũrona kwĩna tofauti nene mũno, tondũ mwaka ũcio nĩ ũrarĩ mũritũ. January gũtigakorwo na intake ya form 1 makaingĩra hau kabere-inĩ mwaka, koguo no tũrona tũtingiuga atĩ andũ matiũkĩte, nĩ mokĩte, no nĩ ti ũrĩa mokaga, no nĩ tũrona tarĩ o reason nene ya gũkorwo gũtirĩ na intake ĩyo ya form 1. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tigakĩmake aciari, na no tũgũthiĩ na mbere na kwĩhinyanĩrĩria harĩa mũndũ ekũhota ciana cicoke thukuru. Nĩ mũiguire minister augire mũndũ athiĩ na ũhoti ũrĩa arĩ naguo agathiĩ gũkakĩaria. Nĩ tũgũkinyia mohoro matũra-inĩ, no mathaa-inĩ ma thaa 3 nĩ mũgũkorwo na Nũngari wa Kamau thĩinĩ wa ikereka rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we wakorwo hamwe naniĩ, mũtongoretio nĩ Alex wa Jamii Picori, oro ũndũ ũmwe na Dr. Moses kuma kũrĩa Mũrang'a, agĩtarĩ Geithĩka, na nĩ tũranĩtwo mwaka ũyũ mwerũ kwerwo atĩa. Niĩ ngũkinyia hau mohoro matũra-inĩ, njĩtagwo Kuria wa Gichimu na tuma na Wangũi mwarĩ wa Mwangi, nginyagia hingo ĩyo ĩngĩ tũgũkorwo tũgĩcemania. Gĩa na ũtukũ mwega na wikendi njega, na mũthenya wa rũciũ nĩ Thabatũ, twĩtĩkĩre kwĩra Ngai kaũndũ. Kwaheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.